Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũũra-inĩ. Kuna wenye wanangojea kupewa. Mimi singojei kupewa na mtu. Mimi natafuta kila mtu akuje kwa wananchi na track record yake. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuga we ndetereire kwendekithio gũkarũgama ũpresident nĩ mũndũ o wothe. Na akorwo tũtingĩhota kũruta president, akorwo nĩ mũrenda kura citũ, na inyuĩ mũtũhe gĩtĩ kĩu kĩngĩ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth kuga gĩcigo kĩa Mount Kenya ti kĩhingĩrĩrie kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Na ekinaĩ erĩ a kũnyitana mĩgwate gũikio ngono thutha wa kũnyita mĩgwate mwonjoria ũmwe mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Naikuru.